can you eat ryegrass? Agachokeria kero atiriri, eating bread containing ryegrass as the fiber source seems to improve stool softness along ease and frequency of bowel movement in people with constipation. Nikuwe mucokeria. Nikuwira mucokeria. Ona mutu wa nyeki uri ona goro we muthuri. Uri 70. Ada 70 ni goro. Ndu ajiri ati nyeki ikura between 2 and 3 months. Yes. Okay. Urenda kujira nyeki taru weke mwe gikura nyeki igana atia. Mutu ucio wina goro. Nyeki ra bataro. Thumu. Mutu ucio Mutu no itonya market-ini ri. Tareke kwire. Ureciria ko gutikoragwo na boarding cia primary tutikiramenya uria tureka. Tugikaga. Ile tukimenyete. Atari maundu mahuthire muno riu. Tuona gutari otherwise. Tukona otherwise. Kazi ala cia kuimenya we muriu. Ndio nginya tene. Weekend nduonekaga. Takionekaga. Totarago bori gitu to migiriti. Safi na mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon. Nina nigetwo Katatu Kihomoka. Aya. Nere arawego muthi. Rihana ria ngugucia mbura. Riri ni rira gwatiriri. Uria riarite riu no nginya ko ni ria mbura. No nginya kuriura. Ireke yure. Ito ni skiumite na thiri. Kundu kuingi by then kurimira turarimira. Na twakiuga ni ngatho kuri mwathani no na ria kiaro muthi ithu tire na wasiwasi. Asa. Tunasema acha ikukwena mna hiyo. Ito ndo nakuo mebura matiuraga. Niguo. Ni naguo bururi toragithio kirituhite. Uyu turahutha. Asa. Maundu no marathi na mbere mabatirite. Kurarituha. Muno. Araigua tari gukoro ni subsidies ya githomo. Thirikari ni eheririe raigire mundu abebe msigo wake. Maanzo kama gutora ciana boarding. Ni. Mwana boarding ni kindu ikare nake. No by the way ni hau ni supportaga riu. No riu thina uria wiho no ariri. Makinya na grade 6 grade 7 ri. Niguo. Maino kama kamenya ithe ni murevi. Wakwenda nyumbani wakajua baba yao kuna kazi nyingine isipokuwa kunywa pombe. Ange matwarago ni tondu wa nature ya mundu ya wira. Kala aciari ndono ri miathere ri kuosa imotha icio ona niko ni CBC kura de wa kuotho ini bio tareke ngwire ureciria ko gutikoragwo na boarding cia primary tutikiramenya uria tureka tugikaga ile tukimenyete atari maundu mahuthire muno riu tuona gutari otherwise tukona otherwise kazi ala cia kuimenya we muriu ndio nginya tene weekend nduonekaga takionekaga Totarago bori gitu to migiriti. Ni kinya class 4 by the maragitwaro grade 4 no ereto grade 4. Ko ndathomithagiria bro wako ai. Na akingirire hau uguo aingirire 7 agioka arikitie na no ni ndakoraga kana kari ka 1 kari ka boda yes ndio gutiari na CBC kari ka boda yari standard 1 wagegira mathabu mako wagegira mathabu mako tamako akaiguira thato ke 1 mwana muzari enda kuhe mwana githomo kiega githomo kiega nigetha kioneke ri quality ri no nginya gikorwo kire na tuindo kugo kuringana na miethere yake indo mithiire yake ri kuri arathi ya ngari akonaga gukorwo tu amwandikire muiritu wa wira muciti muiganu mainoke makamenya guthondeka ngari cia mikebe kuniguo twamenyaga ya gucithondeka aigo nginyita nginyita tu ya nani corona ona amwe maratuthondekera mutu wa nyeki no ndazokira kumenya nyeki ori aona ti ati ni undu mugeni acha arai ai igikuritio muno ona ndirakionire kurithio kundu kuingi muno thiini wa thi ona githondekaga whisky ona ndirarigwo marathire guthondeka mutu wake acio ndu matarenda mbia ya mathondeka njoya ndu manyue matirenda mbeca mundu muriu ndautaga matirenda mbia Saka kwire ndirorete kundu guko ndirarorete riri they somewhere by the way ndirarorete muthenya wa ida twari horo wa nyamu yo iyo itagwo kiria itagwo ryegrass ryegrass ri kurigana na ndironire ri ina ko ino nayo eraone rai eno RYE ini ryegrass tikindu ati undu ati
ati tugiuga ati tugiwita ki ati ni invention ati ni mira kwira umire na kou ni invention ya Kabarak kutire kindu ta kiu koguo nao ne gukorwo makoretwo makigua horo ucio marageria uria gwikagwo ithondekaga nginya migate no anyita ona ngire mundu uroria atiriri, can you eat ryegrass? Agacokeria kerwa atiriri, eating bread containing ryegrass as the fiber source seems to improve stool softness along with ease and frequency of bowel movement in people with constipation. Nengugwe mucokeria nengugwira mucokeria aroria gatiri no ndie ryegrass na ngugwe kamwira atiriri ungiria mugate kwanja wina ryegrass as the fiber source seems to improve stool. Yes. Stool rekatugetie na guikarira andu ara magithomete ya guikarira. Yes. Na ika improve softness ya stool yo along with ease. Yes. Tondu ni kuri andu magetha borio hola any itondo metaga hola and frequency wathie kahinda kaingi urite nyamu ino hane mundu wina thina ucio wa kumirwo ni kioro ni kioro karia mugate wina ryegrass wona wathie kuri supermarket ukora mugate uria uthondeketwo na rai wari ucio ri wona magume gukorwo me chonjo ndigå cia Kenya kwinayo ithondeketwo na rai ucio migate no nginya gukorwo ni kuri no nginya gukorwo igikuraga siko huku ikuraga ngwicira ungi ni kuri utathia migate ndu tuthio tuthia tuoete ndona nginya migate no githomo na niki ndu wakora migate ukoragwo ni mugate no wina hangarata ndiragiciria ndio nyamu yo tondu nyamu yo ndio cia tubegu nona niyo miwe nyeki yo hata unaijua ati ni kindu ati kiraumiri ati kwa mweri kiroka ni nyeki by the way na nigucia wana miona ona no ko wana miona na guku guo mena Rift Valley ikuraga gacoke gaci ni nyeki no igaciara tari tufurugu tugu tuko twana tari twa cream uguo kiundu kia muthemba ucio ana ngugiciria ana kia cio riu thina uria mekite kana ko ni ndira ma advice agari ni ngira meri atiri bata guthondeka mutu ni mathondeke ogone whisky kana vodka thondeka whisky ya moyo mundu muri ndahutaga atirire ora bia cie kou pesa cie kou no mundu mutu no anyota mundu muri no anya mundu munu no anyota atirire reke twike mathabu mana ihenya nigetha wone haria bia cingionekera mutukiro igiriri mutukiro igiri ungirio ni arume igana ni tuge arume ana thiete muno atano makahuna wega nitiguo yes mutu kilo igiri haya na maredia mutu mo pesa cikana that 70 wa kilo igiri ni 70 nitiguo yes 70 ri thino wa market ya Kenya ri ni whisky ri kungana na ciringi 70 gutire gutire ni kuri gutire ona zanga the cheapest ri takana tumihe 250 nitiguo igakuota ndugihurithanie 250 times 5 tondu mutu urari onde andu atano 250 by 5 ri ni 1250 niki kiega gia kwendia joy kone marangorete business ventures merire atiriri ande turagwa kigerio mundu turore mwana uria wina mbia ng'aragu ni sawa ni uru gwiko bururi wina ng'aragu reke aria mekwenda kuria nyeki mari ithuiri hena mwena ungi kana ni ngucia nyamu cio wagweta koni tu tukona tubegu tuuri nginya nyamu ile citagwo ban icio nicio ile hari cikoragwo kuo wathie ugakora ringi ni arangu ni brown na igakorwo tubegu tu exactly na imwe ni kona goro exactly ukeragwo ati ni undu wa kindu wa fiber wa tunyamu tu fiber icio na ndui akiri icio na githio duka-ini wathie supermarket ri ona githio urie mugate wina rai ri no ukuonio na ni ukurwo niguo yes ona ni mundu ona ni woyaga ugathoma ni uguthoma kiria githondekete indi wathoma no ithio tutiko aiko tutithoma terms and conditions ri na uthome ingredients cia kindu taru koria muria muri all sops ikoragwo na ki mwiri ki ona mundu unyuite miaka 10 umurie njohi anyuaga ikoragwo na ki ni uri wathoma kiria mai mami ni uri wathoma kiria gikoragwo hau aca tondu tamu iria ikoragwo hanga sodium wa ngando iri we ti tamu ene mathara cio waguraga mai ni kunyota
Ena batara kira mai marakohe. Ongera go mai meindi ne kunyota. Ne kunyotoka. Makunyotore. Ni horo yo gwa gutindo githoma ka mena kiri. Ya mena ndwiri. Yes. Ruga no ndu ngikorwo na ruo. Asa. It is neither here nor there. Yes. Kwa rire kina rige ithu tutithomaga ona supermarket wona wathi. Tutithomaga. Asa. Na nikocoka kuigua etagwo KBS. Kenya Bureau of Standards. Aga KEBS. Aga ya kiria ya ithia kurora indo kaiguaga kidaka tikiega mutumura kadukinyaniire ikiro akandui. Yes. Indo marega dukinyaniire ikiro ri. Ithu turite tanita magana mana. Olele othe turahiritwo ona taru ngethi gukimikoro cero bwini. Kenya ne ya Ngai. Ogethia katukoya mutu. Kenya ne ya Mungu. No thina risi yo erutendo le KEBS acio atothie na supermarket ogetika gate oyo niguo tarekire. No ngithoma kiria. Ungithoma nyamo icio ire ikoragwo ciandikitwo. Uthie government chemist. Yes. Umere ndenda muthimire indo ici murore ka ciho. Ici cirerwo ciho. Hindo niguo ngiinuka wi mundu murakaru. Yes. Ungiinuka wi murakaru reke ngura na no hakinya handu negenia Ngai muno. Tondu kindu kia mbere akorwo ni mutu ungithie uge uthimirwo wagiriru wa indo iria ciho urerwo. Ati aka fortified. Aka wina vitamin K. Yes. Urakora mutu ucio tika carbohydrate cia uthiini. Ugacoka kero wina aflatoxin ni iguru piu. Wina aflatoxin ni iguru no ndirero ni fortified wina vitamin C na K. Ero ni Kenya. Ero ni Kenya. Biashara lazima ipangwe. Ega atiriri. Utwaraga uthia kura kwa andu acio rita rimwe tu. Aria KEBS. Ni. Wathi ukero kwina aflatoxin. Ugathondeka kamutu kega. Ukamatwarira. Yes. Uhoro ugathira. Wathi ukaheo ukahitukirio. We wangihitukirio. Yes. Kuma ugera aruthia gwera ndikanaigwe ni mwikirite mutu ucio terere ringi. Ngaigua. Tene mwikirite terere. Uri wa ya dikana igwe ngaigwa ate vitamin ciana ku muthie uregwa kayari anake kanire mugibadire gona vitamin owekira nyeni mutuini ucoka thiare ningi na ngima na nyeni ingi urekira ona diga what ona by the way ugithi wona mutu ati wandikitwo ati nwikiritwo vitamin ni waguo kuhituka tondu guthire ngima na rio utheri asa tize itha ngima iriagwo na indo igiri iriagwo na vitamins kana ikario na proteins ndituko ngima iriagwo yes ngima iriagwo na vitamins kana na protein nditi ndacemandia ngima ikirio na starch kana carbohydrate ikirio na carbohydrate ati haha twarehwo ngima coka arehwo marigu gitoro kia marigu asa ne vitamin kala protein ukaheo kanyama kana iria anake acio ko ni turarikanire na ori ko ni turoranite na ori ni ngirameria kira kingi mahe mbeca njega Kenya ri na mbeca cia na ihenya ni whisky ni tumenyo ya njohi nyeki tukumithondeka tuike ki njohi kinyuo anyita yes na tucoke utumithagia njohi ya nyeki ne korwo riu ndigaituike oguo marokite na solution ya mutu kuma 200 exactly mawendie 70 ona guo riu whisky yori makimirute 300 maria tukimenyerete whisky nyingi ona mutu wa nyeki uri ona goro we muthuri uri 70 ada 70 ni goro ndu ajiri ati nyeki ikura between 2 and 3 months yes urenda kunjira nyeki taru ike mwe gikura nyeki kana atia mutu ucio wina goro nyeki rabatara othumu mutu ucio no ithonya market-ini ri yo katari na goro mede 70 kilo igiri ri is still on the higher side tondu nyeki ri maintenance yayo yona takiri mhoro wa ku maintain tondu riu wari mamugunda wa handa wa ita thumu wega ri uithete nyeki yes uthire ria ringi meraga kuria gwaku ni ndakora mugitaharia wahanda nyeki ni uguo nyeki kabaga ngira mahali yes uguo horo wa no wathira ucoke ukinjire koguo nimekwenda marore horo ucio na tumenye bururi wa Kenya niki urenda muno na ni ungithondekera mbia tondu bururi wa Kenya undu na bata muno ni guthondeka guteithia andu aca ni uthondeke mbia ni uthondeke mbeca ona wamateithia matiri ngatho wamateithia matiri thengiu we ni uture mbia nao no ngimathondeke ngimanina ndakumathukira we ni uture mbeca nao
atikoragwo ndungi aza atikoragwo ndungi because after all andu a Kenya mahana aria mara Israeli ona Jesu mahoneria atumumu wao nake mahoneria arwaru wao mahugire abo nake riukia ciana ciao mahugire abo macoka makaiga abo nduonaga ona ungicagurwo rute wira atia yes mokaga magakuruta magekira mundu ungi moru pio